are ready. Clergy to enjoin ourselves with the rest of the Christian clergy in this country. Thank you very much. Very much. Thank you very much. Yes. Yes. So, thank you very much. So we want to say thank you very much for the press. Kanitha rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũruta wĩra wayo tondũ kanitha yamenana na thirikari nĩ ĩrĩaragia maũndũ marĩa moru thiri kwenda gĩthomo kuma kinya university kĩrorwo wega gĩtige gũtinda gĩgĩthamio na mathamio macio mothe makorwo mena goro mũnene mũno na nĩ mbeca nyingĩ mũno ihũthĩkaga. Kwĩna mbeca iria ituĩka atĩ mũndũ wothe wĩ thimũ-inĩ, mbeca ciothe ciĩtagwo cia M-Pesa, mbeca icio ciothe ũrĩtũmagĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku, kana nĩ mũndũ wa kũrĩha thirĩ, nĩ irĩtinagio igoti na irĩtinagĩrio mita-inĩ. Nĩ twaregana kaimana na ũhoro wa kũ invade privacy kana ĩtagwo ndũ thiri ya mũndũ ĩgereire thimũ-inĩ. Ĩyo nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Nĩ twaregana na kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo minister wa treasury wa mbeca rĩ, wĩtagwo John Mbadi, aratangathire ira ngaiyo atĩ kũraiywo ciringi birioni 2 o mũthenya kuma thirikari ya Kenya. Na ũhoro ũcio nĩ ũiguĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. No gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo, gũtirĩ mũndũ ũnyitagwo nĩ borithi kana DCI, CID kana ona EACC gũthuthuria nũ nĩ aya maiyaga birioni 2 o mũthenya cia mbeca cia Kenya. Twakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda thirikari okorwo nĩ kwenda wega na kanitha, maũndũ macio mothe mekĩtwo hau ĩ make sure atĩ nĩ mathira.